Ahũthĩkire kwĩngĩca ikia kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Rĩu mũthikabu wa kanitha Gatoleki Diocese ya Mombatha Martin Kivuva nĩ ateteire kanitha. Akiaria mbere ya gutongoria mitha ya gũkũngũĩra Jumaa theru kũririkana matandiũro marĩa Jesu Kristo agereire, Kivuva augĩte kanitha ndiaingĩranirie na ũteti, no kĩrĩa yekaga nĩ gũthomithia mũingĩ ũthingate wĩigĩrĩrĩki wa atongoria arĩa meyumĩrĩtie hĩndĩ ĩyo no a Kenya magĩcagũrĩra atongoria kũringana na wendi wao. Haikuwa ni kudanganya, tulishinikiza watu kuchagua viongozi na kila mtu alikuwa na kura moja, na ukweli ni kwamba maswali tunaongelea sio ya siasa, ni ya ukweli ya kwamba if you want safe drive, get a good driver. Nĩ athiĩte na mbere kũria mũingĩ wĩkĩrĩre gũthũrima mĩtugo na wĩigĩrĩrĩki wa atongoria na matikahĩngĩcwo nĩ mahaki hĩndĩ ya kambeini nĩguo magacagũra atongoria mangĩtwarithia bũrũri na mbere. Na ukitaka kiongozi, sharti uchague kiongozi anayefaa. Utajuaje kiongozi anayefaa? Mnaishi nao, mnawajua, tabia zao mazijua, si lazima waambiwe na mwanadini chagua fulani. Ubaya ni kwamba wengi wetu uhongwa, corruption huanzia hapo. Na hata si jambo geni, wameanza mahala fulani wanaenda na mwaga pesa, zile pesa zinaziza nini? If you want me to vote for you, you don't need to bribe me. Okaidini okau mũthikabu Kivuva nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ meyumĩrie kwa wĩingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũtua matua ma bata ma nĩa magĩrĩirwo nĩ gũtongoria bũrũri. Oho akĩũria naruo rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ rwĩhande gũkinyanĩria matua marĩ na kĩhoto na waragania. Hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga Daniel Karaba nĩguo Uhuru okĩrĩire atongoria a makanitha akiuga nĩ mahũthĩkire na njĩra nene kũheana mwerekera wa gĩũteti gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mũingĩ gũcagũra atongoria matagĩrĩire na rĩu no gũkaya mũingĩ ũrakaya. Inyuĩ nĩ mwacangĩirie kĩbindi kĩnene mũno gĩa gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩguo ndiũĩ nĩ gĩtũmi gĩkĩ mwarĩ nacio nĩ cianyu, no ndamũhoya tigai gũte kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ kĩrenda mũmatongorie ngoro na kĩroho ya makinye the kingdom of God through his son Jesus Christ. No maũndũ ma thĩ ĩno rĩ tigerai atongoria arĩa moĩ maũndũ ma thĩ ĩno, o mũndũ arute wĩra wa mũtigoke gũtũhĩngĩca rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na tũrĩ oro ũhoro-inĩ ũcio wĩgĩmainie na mambura nĩ atĩ etĩkia na arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoleki ũmũthĩ nĩ makũngũĩire mũthĩ wa gũkua na kũhonoka kana gũkua kwa mũhonokia Jesu Kristo na njĩra ya gũthiũrũrũka njĩra ya mũtharaba, ũndũ ũrĩa ũhanĩkaga kũririkana thabarĩ ya mũthia ya Kristo wĩtĩkio-inĩ wa ũkristiano ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ ũkũngũĩri wa mũthĩ wa gũkua kwa mũhonokia Jesu Kristo kũringana na wĩtĩkio wa ũkristiano, arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoleki makĩririkana mũthenya ũyũ na njĩra ya gũthiũrũrũka njĩra ya mũtharaba. Gũkũ Nairobi etĩkia kuma kanitha wa Holy Family Basilica manyitanĩra harĩ kũririkana mũthĩ ũyũ magĩtithia maita 14 ta ũrĩa thabarĩ ya Kristo yarĩ. This was not just a walk. It's to remember all that happened to our Lord Jesus Christ, his own passion, suffering, and death. And we were able to enact that, but beyond enactment,
what we are being reminded is that we have to imitate our Lord Jesus Christ. Atongoria kanitha matongoretio ni Father Michael Disho makioya mweke uyu kuria ateti gwithemana na uteti na ngayukano riu akimoria mahimberia kurumia thayo makiria riri twerekeire githurano kia mwaka wa 2027. They are there to serve, and they can only reign over us when they empty themselves. They undergo what we call in Greek kenosis. Kenosis means self-emptying. They should not pride themselves in possessions. Possessions come and go. But it is when they serve, then they can say they are able to reign over those whom elected them. Na kuo mwena wa Westlands guku Nairobi yetekia kuma Consolata Shrine ona maiteka kugomana hamwe gukungwira njera ya mutharaba igongona rigitongorio ni mafatire Joseph Mutiso na Father Deogratius Kibiringo ndumiriri ya fatari kuri atongoria a kiuteti aria moritio gutangikira mathina ma Kenya handu ha gutindirira uteti utari kiguni. All of us, we are inclusive. All of us, we participate. The government is made of people. And when it says the government is made of people, all of us, we are responsible. Nevertheless, some of our leaders, of course, they are not doing what they are supposed to do. They don't respect those who elected them. But we are human beings. We accept them. We pray for them. And we accept also helping them to construct this country. We are facing a lot of challenges. Challenges of food insecurity. Challenges of high cost of living. And it is upon our leadership to address these issues here. Nige kanitha uyu ni uritia Kenya mahoere thayo nginyagia ituri-ini ingi cia thi kuria maundu mambiriirie guthuka undu uri ungihutia nginyagia garama ya muturire ya Kenya, especially sufferings of our brothers and sisters in the Middle East and all countries of the world, but above all in Iran, Israel, Palestine, Kuwait and the Middle East countries. We join them because there we have brothers and sisters who also suffer, and most of our brothers have passed on. So we would like to dedicate this way of the cross for our brothers and sisters who are suffering, that they may have hope in the Lord, that is the final and is the one who resurrects us. Kaunti-ini ya Kiambu arumiriri kanitha wa St. Anne Joachim Catholic Parish Riara manyitanira ukungwiri-ini uyu magithiururuka matura-ini matiganite ndumiriri yao ikirongoreria kuha Kenya mahimbirie mahoya ma bururi iguru rigie uiguano urumwe na kuhuthio kwa mikarire ya Kenya othe. Uhoro wa bururi naguo namba nene ni iri rathie na mbere o gukaya ni kuhatiririo ni undu wa magoti kumukumu magatuingihira muno makiria na ningi mabiashara magathuka. Maundu ma mangithurimwo na njira njega ni anene aitu aria marugamireire bururi ithuothe no tutuike aguikara tuiganire na hasa tutikae gukinyo ni handu ha andu marararira magite gia kuria. Tulikinyima ili tupate kusaidia wamaskini ambao tuko nao katika kanisa letu la Kikatoliki. Tunapokuwa tukisherehekea pia tuwakumbuke hata wakongwe na tupate kuwapatia kitu ya kukula. Nakuo kaunti-ini ya Mombasa etekia na arumiriria kanitha wa Gatoreki matinatigwo na thutha magitongorio ukungwiri-ini ni muthikabu wa diocese ino Martin Kivuva. Haruni ya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Na riu thutha wa riboti iyo ni ihinda riega ria kwamba guikiria mwiroreri wa Kameme TV no turacokereria na gicunji gia kiri ona gia gatatu no gathengi mutambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. This Easter, enjoy a feast like no other on your StarTimes decoder. Fun-filled kiddie adventures. Yes. Thrilling sports. Oh my word!
blockbuster movies. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 month. Unforgettable drama. He's a good man. I'm happy whenever I'm with him. It's you, right? You don't know me at all. Do you believe in destiny? True love is an illusion. Captivating reality shows and entertainment the whole family will love. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 month. Download the StarTimes On app and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni osweka hotheri makinya makoma igete haraya kuwasagirerwa roine roiga. Oh yes, nitanyitanagira nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucine nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njekira wathi na tinga mweru ya shagarara. Wewe getia rwimbo na ninga kunengeria ta dose ya dawa gacoka kakuongerera. Nyitanira nani wa huwa Kareithi na niĩ DJ Asli tugishagarara. Gatho muno ringi mwirori wa Kameme TV tuthie na mbere na gukumenyithia igongona ria kiririkano kia hamwe kia andu 16 aria makuireire mutino-ini moru wa barabara mwena wa Matangine hakuhi na University ya Dedan Kimathi kaunti-ini ya Nyeri kiumia kihituku ritanyitwo gugatabanio muthi wa keri kiumia giukite kiharo-ini gia Kabiro-ini mbere ya mahurukitio o mundu kwao toria turamenyithio ni Edwin Mbogwa. Meharĩrĩria makuririkana andũ 16 arĩa makwĩrĩire mutino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Nyeri rĩu nĩ marĩkĩrĩirie thutha wa bamĩrĩ kũrĩkia gũkũũrana mĩĩrĩ ya endwa ao. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi wa Kahiga akĩanĩrĩra igongona rĩa mitha rĩgatabanio wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Twĩna mwĩhoko muthenya wa waĩrĩ Deputy President Kithure Kindiki nĩ agakorwo agĩũka na muthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũkĩrire ũteithio kuma kũrĩ President mena Deputy President na matũtũmĩra ũteithio uria uratuteithiriria kuruta mawira maya. Ithuĩ tũrĩ county tũroigĩte nĩ tũgũkua mũrigo wa kũrĩha mathirĩ mathibitarĩ mothe, postmortem ciothe, mũndũ mbeca cia mochari na igũrũ rĩa maũndũ mau mothe nginya bills icio ingĩ iragĩthiĩ na mbere. Hamwe na ũguo Kahiga nĩ augĩte thirikari nene na ya kaunti nĩ ikũrũgamĩrĩra ngarama yothe ya mathiko gũkũ bamĩrĩ kĩheo ciringi 150 nĩguo gũteithĩrĩria harĩ mĩbango ya mathiko. Oho Kahiga akiuga bamĩrĩ cia andũ 5 nĩ irĩkĩtie gwĩkĩra mũkonde endwa ao magathikwo mũthenya ũcio, kũrĩa nao acio angĩ 7 magacokio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ nĩguo kũhe bamĩrĩ ici kanya ga gũtabania mathiko kũringana na wendi wao. Mĩĩrĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo ĩrarĩ 16
atatu nĩ matwarĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Machakos, Kirinyaga na Kitui. Already nĩ mathiĩte. Aya angĩ tũrĩ nao gũkũ, ũmwe arĩ harĩa Outspan na arĩa angĩ tũrĩ nao PGH. Tũgũteithania na family ĩno na family ici ũhoro wĩgiĩ kũmakomborera ngari cia gũgatwara mĩĩrĩ kuma PGH nginya kabiro-inĩ na gũthiĩ nginya kũrĩa mathiko magakorwo. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Nĩ kũrĩ andũ magathikana mũthenya wa waĩrĩ, family ta 5, na icio ingĩ itikahota gũthikana mũthenya wa hĩndĩ ĩyo, koguo nĩ ciĩbangĩte ũrĩa nacio igathikana leta. Koguo harĩ ici 7 ciatigara nĩtũkamatwara nginya kabiro-inĩ na tũrĩkie wĩra ũrĩa tũgeka kabiro-inĩ, tũcoke macokio thĩinĩ wa mocarĩ na tũrĩhe gũgathiĩ mathiko mũthenya ũrĩa ũbangĩtwo. Penina Kabirũ ũrĩa mũthuri wake David Kabirũ akuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio augĩte nĩ maiganĩrĩte na ũrĩa gwathire na mbere gũkũ magĩcokeria thirikari ngatho nĩ kũmathikĩrĩria na kũmanyitĩrĩra. Family yothe ĩluzĩte mũndũ hamwe na gũteithio maũndũ mau mangĩ twagweta nĩ tũkũmanengera mũndũ 150 cia gũthiĩ gũteithĩrĩria wĩra ũrĩa ũngĩ ũrĩ mbere. Na mũthuri wakwa etagwo David Kabirũ na nĩ akuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio wa barabara mwena wa Muiga, na nĩkuo tũikaraga, nĩkuo gwitũ mũciĩ, na nĩ tũkwenda gũcokeria gavana ngatho na thirikari mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra, tondũ ti hahũthũ na tũtingĩrahotire. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ ũmwe wa atongoria nene thirikari-inĩ arĩa matanyĩtwo gũgekinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a makadamia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia gĩcunjĩ kĩa 43 kĩa watho wa AFA harĩ ũrĩmi wa makadamia ũrĩa maugĩte nĩ ũhingĩrĩirie agũri a makadamia kuma nja wa bũrũri. Wainaina Wakĩarie arĩ na riboti ĩno. Arĩmi a makadamia kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire mũrũngano-inĩ wa gũtetia thirikari kuma na mathĩna marĩa mamagomeire sekta-inĩ ya makadamia na kũmatiga magĩtara hathara. Kũringana na arĩmi aya matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wao Mũrĩithi Gĩcabi, thirikari yagathĩkire watho wa section 43 ya AFA ya kũgiria wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri. Thoko ya thĩ ya makadamia nĩ maita merĩ, Inshell na Keno. Thoko ya Inshell thĩinĩ wa thĩ nĩ 65%, thoko ya Keno nĩ 35%. Andũ arĩa magũraga makadamia maingĩ mũno nĩ arĩa mendaga makadamia ma Inshell, na thoko ya Inshell nĩ hinge currently. Watho ũyũ ũgĩtuĩka mũhĩnga kũrĩ agũri kuma nja wa bũrũri kuona mendaga makadamia matarĩ makonyore na makagũrĩ arĩmi na thogora wa igũrũ. No rĩu mũrĩmi nĩwe ũtigĩtwo hatĩka-inĩ arĩ moko-inĩ ma broker arĩa maragũra kilo ya makadamia na ciringi 40. Niĩ mwenyewe na andũ megana ũna nĩ tũthiĩte gwa Kagwe tukageria kũpulindi nake asuspend watho ũcio wa section 43 makadamia magũrũ wega kuma mwaka mũthiru no nĩ mũregu. Arĩmi aya maihũirwo nĩ matũkũya maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩthundũra mawatho ĩtekũmakuruhania ĩndĩ nĩo maratigwo magĩtara hathara matekũgunĩka na ũrĩmi wao. Nĩ tũkoretwe tũkĩandĩkĩra wabici nyingĩ cia thirikari marũa, imwe makarega gũtũcokeria, cingĩ magatũcokeria. Rĩu nĩ tũnogete nĩ gũtũraga na maratathi maya na gũtũraga wabici kũthi gũtetera haki itũ. Nĩ ndũ kĩngĩtũma thirikari andũ arĩa matũgũragĩra ngandamia wega atĩ makabingĩrwo license magatuĩka matikũgũra ngandamia. For example, ta Mũcaina oka gũkũ agatũgũrĩra ngandamia wega mũno, rita rĩmwe erĩgĩte gũka gũkũ ngandamia ikinya 200. Ũmũthĩ ũtwĩaba atĩ kengatirwe agĩcuna license tũtikone mbia.
Muikari giti wa kiama kia agũri a makadamia Johnson Macharia Kĩara augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩkururia maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩmi wa makadamia matekũrũmbũiya arĩmi. Kĩara gĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩtindĩkana na thirikari ĩtekũmathikĩrĩria makĩenda arĩmi magunĩke na thoko nene ya makadamia nja wa bũrũri. Niĩ nĩ ndandĩkire marũa twĩna mũrĩithi wa Gĩcabi ngĩtwarĩra Minister Mũtahi wa Kagwe ngĩmwĩra atũhe marũa na niĩ ndĩ na kambuni ĩtagwo Fairnut nĩ tũkũgũrĩra arĩmi makadamia 150 ndarĩ acokia ona ũmũthĩ ndarĩ acokia na rĩrĩa aregire gũtũhe rũtha nĩ ndamũtwarire igoti-inĩ na tũkĩheo court order. Maya ti marũa ma kwĩyandĩkĩra, tũkĩheo marũa igoti-inĩ tũkĩrwo ndarĩ na watho areke makadamia maria magũre mathiĩ na nja. Ũmũthĩ ũtũraria container 7 irabuthĩra poti. Rĩu arĩmi aya mahete thirikari mathaa 72 makorwo meheretie watho ũyũ na kũhingũrĩra agũri a makadamia kuma nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Inaina wa Kĩarie. Itamine rĩa kũnyihia wagi wa maĩ taũni-inĩ ya Thika, thirikari nene na ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ ĩrateng'erania na mahinda gũkinyanĩria tabarĩra cia bata iria cigũteithĩrĩria kũgetha maĩ makĩria. Ĩmwe ya tabarĩra iria itanyĩte gũkinyanĩrio kwambĩrĩria mwaka ũkĩte nĩ Danida na ĩrĩa ĩratanywo kũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 20 kabisa. Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ithambĩrio-inĩ rĩa gũte maĩ ma gĩko mwena wa Kang'oki Thika. Maabitha kuma kambuni-inĩ ya ũheani na ũtambia wa maĩ ya Thiwasco magĩtongoria mĩhang'o ĩno ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ kuma Thika. Nĩ hĩndĩ ũhandi mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thiwasco Engineer Moses Kinyanĩria ũkinyanĩrio wa tabarĩra ya mwanya harĩ ũgethi wa maĩ. Muoroto warĩ kũnyihia ũkunderu wa maĩ mĩberethi-inĩ ya ikaria mwena ũyũ. Kenya ugĩte tabarĩra ya Danida nĩ ĩrĩa ĩrahutia matũra ma Thika na Gĩthũngũri ĩgũteithĩrĩria hamwe na maũndũ mangĩ gũthondekwo kwa ndemu ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũiga maĩ mũigana wa cubic meters milioni 14.6 rĩrĩa arĩ ikinya rĩa mwanya harĩ kũnyihia ũkunderu wa maĩ Thika. Na project ĩyo rĩu nĩ yambatĩrĩte mũno tondũ design ĩrĩkĩte oro na tender documents tayarĩ. Rĩu tũrorete gũikia kandarathi ĩyo nĩgetha wona yaheanwo tũreciria mũico wa mwaka ũyũ nĩ kwerĩkĩte kũheanwo na twanjie wĩra kana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ũngĩ. Na project ĩyo nĩ ya muhimu mũno tondũ nĩ gũtwakĩra ndemu ĩgũtũigĩra maĩ milioni 14.6 cubic meter na mau nĩ maĩ maingĩ marĩa marĩhotaga gũtũhe 70,000 cubic meters cia maĩ o mũthenya. O tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ĩrĩtanyĩte kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Ithambĩrio rĩa kĩrĩu nĩ rĩgũthondekwo mwena wa pilot na gũteithĩrĩria Thiwasco kwambia gũthondeka thitima. Mũikarĩri gĩtĩ wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie mbunge-inĩ ya Kiambu MCA Joseph Mwangi akiuga thirikari ya Kiambu nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhe kambuni cia maĩ hinya na njĩra ya kũmarĩhĩra mathirĩ na kũmateithia ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Twĩ kaunti nĩ tũrageria kũnyitĩrĩra kambuni ici cia maĩ mũno tondũ nĩ gũkora imwe nĩ cikoretwo cigakorwo na mathirĩ maingĩ mũno especially mwena wa thitima tondũ tarifu ĩrĩa mahũthagĩra tarifu ĩrĩa ya tene no kona tarifu ĩyo hĩndĩ gũtirĩ na mĩciĩ mĩingĩ mũno ta rĩu tondũ ogo nĩ Kiambu nĩ twĩkĩte metropolitan andũ aingĩ mũno maroka mũno. Rĩu ũgakora mbia iria mahũthagĩra harĩa mbia marĩhaga maĩ ona kambuni ici nĩ cira-strain. Koguo wambere maramba kũ-review tarifu ciao na marakĩongerera ũhoro wa maĩ nĩgetha mahote kũheana service tondũ maĩ ti kwendio mendagio nĩ service maheanaga. Kumania na hau kambuni icio tũcirutĩte mathirĩ marĩa makoretwo nacio ta ma thitima. Magana ma mĩtĩ ya matunda na ya kĩndũire nĩmo marahandirwo ithambĩrio-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ. Kĩoneki kĩnene arĩ gũtigĩrĩra haha nĩ hatuĩka mũtitũ mũtumanu. Mĩbango ya maĩ is tied to the governor's manifesto to ensure that every home has got clean water. Mwena wa Go River has been an area which has been neglected for some time. No, through His Excellency the Governor na kurora manifesto renayo and considering the fact that the Thiwasco is the water department ya governor, we have been moving to Go River gwicire muronire mwena wa Magogoni. We have laid about 5 kilometers of piping. Mwena wa Go River we tuna
a very good borehole which is also having clean water. Mwena wa Gatuanyaga, tuna another area where we are having a borehole. So we are reaching every home where possible. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Thukuru wa muthingi wa Hesta mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtabanĩtie monanio nĩguo gũkũngũĩra ũndũire oro hamwe na iheo cia arutwo hĩndĩ ya monanio maya. Arutwo monanĩtie ũũgĩ ũrĩa makoretwo marĩ naguo harĩ kũruga irio cia kĩndũire, gũtuma oro hamwe na kwĩhumba nguo mĩthemba ĩtiganĩte ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Igongona rĩa ũndũire o hamwe na kuonania iheo cia arutwo rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa muthingi wa Hesta Nyandarua, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩnyitanĩra na aciari nĩguo gũkũngũĩra mũthenya ũcio. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ wa Hesta matongoretio nĩ Tabitha Wangari magathĩrĩirie mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE, makiuga arutwo nĩ marahota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa marathoma kĩrathi-inĩ. Na in preparation ya ciana ici tuthiaga tumonetie ũrĩa o mangĩenda, ti ũrĩa arimũ maramonia mũno. Arimũ nĩ kuma guide, no mwana akamba kumĩra agatuonia kĩrĩa enakĩo thĩinĩ, tondũ kĩu enakĩo thĩinĩ nĩkĩo gĩkamũteithia even in future. Nĩ tũhotete kũ deal na challenges iria ikoretwo ciho, tondũ rĩu tũgĩthiĩte mĩaka 9 kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie gĩthomo gĩa CBC na tũgoka CBE. Na challenge imwe nĩyo ya mabuku, nĩ tondũ nĩ tũragũra mabuku tũgacoka invested so much, tũgacoka ningĩ tũkerwo mabuku macio nĩ magarũrwo. Koguo kĩrĩa ingĩũria nĩ korwo no tũgĩe na raini twega ya mabuku, na nĩgetha twagũra marĩa meho tũkahota gũ-continue na ciana, tondũ ciana ciahinga cukuru ciena discipline mainũka, aciari mũtũteithie nĩgetha o discipline ĩyo tũramonetie megũkũ ma-continue mweri ũcio ũmwe. Rĩmwe ciana nĩ ithiaga igacoka tũkona ciumĩte nja ya ũhoro kidogo, no rĩu inyuĩ aciari mũngĩtũteithia nĩgetha mũnyitĩrĩre o hau tũkinyĩire, nĩ tũgũkena mũno nĩgetha tũgĩe na community ĩgatũteithia in future. Nĩ tũkũ-challengeaga issue ya gĩthomo, ũgĩ maraũhũthĩra atĩa na wĩki wa maũndũ marawĩka atĩa. Koguo kuma na talent, o mũndũ talent yake, kũrĩ kũruga irio, kũrĩ gũcora, kũrĩ kwaria, kũrĩ dramatize, and all those are skills iria thĩinĩ wa competencies ya CBE. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa ciana ciũka cikonania talents ciao, arĩa cikonania wendi wao. Ta amwe nĩ meronania nĩ marenda gũtuĩka mandagĩtarĩ, angĩ firefighter, angĩ engineers, na by extension makadress ta professionals acio ũrĩa madressaga. Nĩ kũrĩ ona arĩa maronania culture ciao, atumia nguo cia culture, nĩ kũrĩ models, na ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte cukuru ĩno ĩnache ciana ikeria raici ciĩ nini cikamenya kĩrĩa cingĩenda gwĩka ciakũra. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, aciari morĩtie thirikari kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE o hamwe na ũgitĩri wa arutwo rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ. Marathomithio nyĩmbo, magathomithio folk roles, magathomithio tũrũgano tũrĩa twarĩkuo twa mabuku, which is very good and very encouraging. Mwana ũcio agakũra o ũndũire wake na ũndũire wa bũrũri. Cultural heritage nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Mwena-inĩ wao arutwo arĩa maranyitire itemi thĩinĩ wa monanio macio nĩ makenereire thutha wao gũtugwo na iheo itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩrori wa Kameme TV nĩguo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ndũgathengie mũtambo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni emathira uboco wake wa o muthenya.
matua ma biashara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biashara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahua Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV, cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu. Samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nitwacokereria na nĩ ngatho muno ataramu a maũndũ makonie ũgima wa mwĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kũgathĩka mawatho marũmu ma kũgitĩra mĩtitũ, makiuga ũtemi wa mĩtĩ mũgarũ na watho nĩguo ũcũngĩrĩirie ũcenjia wa rĩera. Matongoretio nĩ Peter Kĩrĩra. Ataramu aya maugĩte ũkĩringithania na hau gabere kũrĩ na ũgarũrũku mũnene na makĩria wa mahinda marĩa mbura ĩbatiĩ nĩ kura, ona mũigana wayo ũrĩa ica ikuhĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩiyũro. Akenya nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ mĩingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Kũringana na Peter Kĩrĩra, mũtaaramu wa maũndũ makoniĩ ũgima wa mwĩrĩ, mbura nene ĩtarĩ na gĩthimi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri yumanĩte na ũcenjia wa rĩera. A few years ago you'd predict the rain patterns, but because of the fact that we have not been very kind to nature, that has affected the way even our seasons are, and therefore we are all called to be stewards of the environment, and that's part of the theme of our event today. When people cut down trees for purposes of charcoal, for purposes of non-renewable energy, that has consequences. One, the population of the world is increasing, resources are getting scarce, so we can't allow people just to keep chopping down trees without replacing them. Ataramu aya a ũgima wa mwĩrĩ makĩenda thirikari kũgathĩka mawatho ma kũgitĩra ũtemi wa mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro, makiuga bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio angĩkorwo maũndũ matigũcenjia. Should be tougher penalties for the people that are actually just involved in cutting trees without understanding why the trees are there, or rather
not replacing the trees that they're cutting down. Ideally, we should have, for everything that is being cut down, there should be a replacement done for them. So penalties, if we have penalties that will actually gun people down and tell them if you destroy or if you get rid of a tree, then this is what is going to happen for you, then it's going to reduce the number of trees that are being cut down. Sure, climate change is happening right before our eyes. It is no longer a myth. Places are getting drier, food is getting more and more expensive, and we need to take collective responsibilities as an individual and as communities, as families, to think about what we are doing. Maya mareyumiririe hindi igongona riria rirarehete hamwe arutwo aria marathomera mathomo ma urigitari oro undu umwe na maabitha angi sekta-ini ino kuria marahandire magana ma mithemba ngurani ya miti. Riria tukuhanda miti umuthi ni tukora miti iria hihi ingikorwo ikihuthirwo ni undu wa maciaro ta matunda o hamwe na kuhuthirwo ni undu wa kurigita andu. Tari umuthi ni tuhandire avocado iria cikoragwo ci nyingi muno guku bururi-ini na nĩ tũĩ bata wacio harĩ gũteithĩrĩria harĩ mĩrimũ ya ngoro na kũhũthĩka harĩ maguta marĩa magĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Thirikari nĩ thingatĩtwo gũthukĩra kĩgĩna kĩa mwanya kũrĩ andũ arĩa makoragwo na wathe wa autism nĩguo kũmahũra njeki na kũhinyĩrĩria kumanyihiria murigo uria makoragwo naguo ta uria turamenyithio thiini wa riboti ino. Nĩ ikundi cia gũthaitĩra na kũramata andũ arĩa marĩ na mawathe mũno makĩria wathe wa autism magĩthiũrũrũka taũni-inĩ ya Nyahururu makĩhunjagĩria mũingĩ bata wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe. Magĩtongorio nĩ wa Marato wa Chege, gĩkundi gĩkĩ kĩhinyĩrĩirie bata wa thirikari kũhũra njeki mũtũrĩre wa andũ aya amu matikoragwo na ũhoti ta andũ arĩa angĩ. Niĩ nĩ ndĩrahoya na nĩ ngũkindĩra nĩ ngũhoya o rĩngĩ na rĩngĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩrĩra thĩinĩ mũno. Nĩ gũkoretwo na mawatho tũhĩtũkĩtie gũkũ kaunti-inĩ. Watho ũcio nĩ ũracugĩkĩra ciana citũ cia mawathe maya ma autism. Nĩ tũrahoya thirikari for the first time twĩ mwaka wa 2026 in 21st century thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩiga mbia mawatho-inĩ macio nĩgetha ciana citũ citeithĩke na ciana ciria cigũgĩciarwo ciĩna thĩna ũyũ nĩgetha ciana ici cikahota gũkorwo ciĩ ciana independent, ciana cirecugurĩkĩra tondũ mũciari nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno, mental maũndũ maingĩ mũno nginya mĩethere ya mbeca nĩgetha gũthondeka mĩtũrĩre yao. Maugĩte ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe ikoretwo ikiagararwo na ũguo ihinda na ikinyu mateterwo nĩguo mũtũrĩre wao ũgĩe na ũtheri. Mwana wothe arĩ na handũ thĩinĩ wa community na tukenda kuga atĩrĩrĩ kana tukenda gũsensitize ona kana kwarĩria andũ arĩa matũsaraundĩte nĩ tondũ aciari arĩa mena ciana ici ciĩna disability nĩ makoragwo na challenges mwanya mwanya na nĩkĩo twĩyumĩrĩtie nĩgetha tũmere challenges iria tũhĩtũkagĩra nĩgetha harĩa mũndũ angĩhota kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ tukanyitanĩrĩra. Ciana ciothe nĩ kĩheo kuma kwĩ Jehova na wĩra witũ nĩ kũmarera na nĩ tũĩ nĩ tũkarĩhwo wĩra mwega twaruta, koguo tũkĩte haha tatumia na twĩna iheo iria tũreheire family iria ciĩna ciana icio special na no tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na mahoya na kũmahe support na kĩrĩa kĩothe mangĩenda. Aciari arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũritũ ũrĩa makoretwo makĩgerera na ũguo mwĩhoko wao maũbocetie kũrĩ thirikari na ikundi cia andũ a wendi mwega. Maugĩte andũ aya nĩ mabatiĩ kũheo mĩeke mĩigananu ya mawĩra ithenya-inĩ rĩa kũmona tarĩ mũrigo. Twĩ ta aciari kĩrĩa tũgeragĩra nĩ gũkorwo tũtengetwo nĩ majirani, ũkona ndũrĩ handũ ũngĩtiga mwana waku ona ũthiĩ wĩra kana ũthiĩ ũgethe maũndũ ma kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ, no nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Na ciana ici njuge citikoragwo cirĩ njũru, nĩ ciana njega mũno. Ta rĩu ũyũ wakwa kwĩ hĩndĩ ĩrĩa itamenyete na hĩndĩ ĩrĩa itaumĩrĩte andũ-inĩ, ndatũraga ndĩmuohaga nyũmba, ndatũraga ndĩmuohagĩrĩrie nyũmba, mwana ũcio ngona nĩ aragiĩka mũno. No hĩndĩ ĩrĩa ndanyitanire na gĩkundi gĩa Zawadi na makĩnyonia njĩra, mwana ũyũ rĩu nĩ agĩrĩte, ona rĩu cukuru boarding, nĩ ndĩmũtwarĩte cukuru ya boarding na nĩ anyitĩte raini biũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
Itamine ria kung'ethanira na wagi wa mawira goko bururi-ini mbeu njithe mwena wa Gatundu ya muhuro ni mahinyiriirio gwika kothi cia moko iria irabatarika na njira nene thiini wa thoko ya mawira toria Gathoni wa Ng'ang'a aratumenyithia. Riri thoko ya mawira ma kothi ya moko ithiete na mbere na gucenjia na kugacira na kubatara arutwo mari na ugi wa iguru wa kothi ici. Arutwo mwena wa Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni moritio metikire gwika kothi ici niguo magie na mieke mingi thoko-ini ya mawira. There are so many things like production of logos, adverts, posters, which in this work is done by graphic designers and it is very marketable. That's why. So as even I'm still doing this course, you can find sometimes you can be sent to an industry attachment or an internship, and during that time you can be earning some amount of money. Akiaria ri thukuru-ini wa guthomithania kothi cia moko wa Gatundu South Technical and Vocational College, murutani munene thukuru-ini yo Patrick Muiruri ni ugite kothi ya moko iri na uguni munene na gutiri hindi murutwo agatiriha kothi yake hatari umithio wa kumurehera uboco wake wa oro muthenya kumana na mieke mingi iri iri kuo ya mawira ma thoko-ini. Aria manyitete grade ire ya the biũ tumitaga E kana na D minor. Icio ni mekorwo magika kindu twitaga level 3 and level 4. Iyo niyo twitaga artisan na megukorwo makimithoma haha he kothi nyingi iria twinacio. Kuringana na mubunge wa Gatundu ya muhuro Jiji Kagombe ni ugite no eguthie na mbere na kunyitirira arutwo mwena uyu na njira ya kumarihira kothi ici niguo kumehereria nditi ya bithi. Twarihire ciana 75 guku courses kamarihira fully o kamagabundithio kothi cia o makanika na kothi cia maundu mangi ma kurugana ma muthemba ucio. Ndona mwaka uyu ahoya aciari marehe ciana ciao tumahe kothi na tondu tuguthie tukimaenrollaga na wabici yakwa he mundu wi hau wikarite gutirĩ wĩra ũngĩ arutaga na guthie akimenyaga andu aria maenroll for the courses. Thukuru uyu ukoretwo githondeka indo ta cabros cia gwaka barabara na kugathikwo mĩciĩ-inĩ. Cabros ni tureciria tukwandandura